Ngũririkania atĩ thĩinĩ wa studio itũ rũcinĩ rũrũ twĩna bwana Muthiora wa Mwathi, twĩna Jeremiah Kĩoniku mũcimiwa wa kũrĩa Ndaragwa, na twĩna Njeri wa Mwathi wakiri kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kamũira tũthiĩte tũikĩirie hanini tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩkora ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno kũu mwena wa Laikipia nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ andũ nĩ andũ a kuma kwĩna mĩkora ĩroka na ng'ombe ĩgoka kũrĩithia mĩgũnda-inĩ ya andũ arĩa mena mĩgũnda kũrĩa mwena ũcio wa Laikipia, na nĩ ũraigua atĩ ũhoro ũcio nginya nĩ ũhutĩtie kũrĩa mwena wa Ndaragwa. Koguo nĩ ũndũ tũrarĩrĩria na nĩ ũndũ wĩ haha wĩna ũndũ ũratũhutia mũno ona ithuĩ tũtikae kuona tarĩ maũndũ ma ng'ongo ingĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũtwara mbirarũ. Ũguo mheshimiwa arauga ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩ recommendation yake. Gũtwara mbirarũ kũngĩtuĩka nĩ gũgũtwarwo mbirarũ kũndũ ta Laikipia rĩ, nĩ process ya gĩthemba gani kĩwatho, nĩ process ĩhana atĩa? Tutegũthiĩ into details, no mũhaka last time nĩwaigua mheshimiwa akiuga hĩndĩ ya Matakwei, they sat as a committee parliament na magĩpass makiuga gũtwarwo mbirarũ kũu. It is the same process ĩkũrũmĩrĩrwo tondũ MPs nĩ representatives a andũ, na rĩu ũngĩkorwo mheshimiwa nĩ ũraigua akiuga ndeto ĩyo ũrĩa amĩheana nĩ amĩheana na ndeto ndikĩru mũno, that means ara represent andũ a gwake Ndaragwa na andũ ake na Laikipia na kũrĩa kũngĩ. Ũngĩkorwo maũndũ maya marekĩka nĩ megwĩkĩka the neighboring constituency kana neighboring county, nĩ kuga ona Ndaragwa nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũkinya, tondũ ũtende rĩ nja ndwĩkaga atĩa. Ndũrĩ mũthemere. Nguoneire kũraya mũno. Nĩwe ngwendaga ũcokie rĩu. That means o nĩ maramenya challenges, na nĩ ngwendaga mũno kũigua mheshimiwa akĩheana ndeto ĩyo, tondũ narrative ĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo, it's totally different. Rĩu we akiuga ũguo ena authority, tondũ nĩ ũndũ onete ũgĩkĩka, aiguĩte na nĩ aramenya kĩhumo kĩaguo. Rĩu eta representative wa andũ a Ndaragwa na MP wa constituency ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ, rĩu nĩo me parliament ma form committee ĩpass ũhoro ũcio wa gũtwara mbirarũ kũu. Tũtanathiĩ tũtanarikĩria, nĩ ngwendaga kuga nĩ ndũrĩte ndĩcirĩtie ũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro endaga kũ illegitimize ũtongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, na angĩremwo nĩ gwĩka ũguo na gũthiĩ gũ file petition igoti-inĩ rĩ, ekũhũthĩra njĩra ingĩ, na nĩ athakagĩra andũ psychology mũno na he is a good at that. Rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ wĩre pastoralist na andũ acio menye nĩ makuaga ng'ombe ciao na ũritũ mũno, in fact maugaga nĩ part of family ng'ombe. Rĩu rĩrĩa ng'ombe cioragwo, agathiĩ na narrative yake akamera ng'ombe nĩ ciũragirwo, andũ aya nĩo maramũragĩra ng'ombe, no ndanauga ciũragirwo nĩkĩ, nĩkĩ gĩtũmire tũkinye hau. Rĩu andũ acio harĩa marĩ makona na nĩ ma thirikari ĩno rĩ nĩ ĩratũhinyĩrĩria, nĩ ĩranina mahiũ maitũ. No nyende mũndũ eyũrie atĩrĩrĩ, ng'ombe icio cingĩgakinya nĩ kũragwo rĩ, nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ, ndigwĩciria kwĩ mũborithi umire na kũrĩa umire oka akora ng'ombe cikĩrĩa na no korwo citirarĩa kwene a decide tu gũciũraga. Nĩ harĩ na gĩtũmi, no tũtiĩyũragia gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio kana nĩkĩ kĩratũmire tũkinye hau tũkinyĩte. Reke nyongerere hanini atĩrĩrĩ, ũkũmũririkania nĩ mũkũririkana kũndũ gwetagwo Suguta Maralal, na nĩ kũragirwo borithi 40 na nĩ kũragĩtwo angĩ na angĩ. Tũtiagĩte gũte borithi hau marathiĩ 200 300, na mũndũ ũmwe wa mũng'ethanĩro nĩ gũkwendwo andũ magwetwo marĩtwa, tondũ ona warora aya atandatũ twĩnao haha rĩ, arĩa magĩkuire ica ikuhĩ rĩ, thĩinĩ wao ti Gĩkũyũ, nĩ andũ nginya kuma kwao, tondũ borithi na borithi cia Kenya kana arĩa matũrangagĩra maumĩte kona cio cia Kenya. Kwa mũndũ ũrĩa ũroragwo nĩ tondũ wa ng'ombe rĩ, to wa kuma Gĩkũyũ-inĩ. Kwa ũhoro wake wa gũkĩgagia andũ a rũgongo rwa kwao, ũcio nĩ ũkwendwo ũhane ta arĩ ũndũ ũkwenda umĩrio na wonanio na njĩra njararie. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũraria tũkĩaria ũhoro wa mbirarũ rĩ, gatiba nĩ yugaga mbirarũ ndĩngĩkĩhũthĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ya kũgitĩra mĩhaka. No no ĩtĩkĩrĩtie gacoke kauga atĩrĩrĩ, borithi mangĩigua nĩ makĩrio nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmokĩrĩire, nĩ mahetwo mweke wa gwĩta mbirarũ yũke manyitĩrĩre. Koguo ona ndagĩka ĩno twĩ haha, mbirarũ gũthiĩ kũnyitĩrĩra borithi hatirĩ authority ĩngĩ ĩrendekana kumanagia na hau. Ona mangĩkorwo nĩ makũigua, thirikari ĩngĩkorwo nĩ ĩkũigua nĩ kwagĩrĩire gũthondekwo kambĩ ya jeshi Laikipia, Mbunge ona hatirĩ handũ hanene rĩũka gũteithĩrĩria na njĩra ya kuga atĩ no nginya ĩhĩtũkie. Nĩ wega tũkĩiguithanie na twarie, no jeshi no ĩthondeke camps thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ĩkuona yagĩrĩire kũgitĩra bũrũri kuma na mogwati marĩa kana tharĩkĩro ĩrĩa marona ĩngĩũka. Tondũ mĩcinga ĩyo ĩngĩrũmĩrĩrwo wega M16 ĩyo rĩ, ta rĩu ĩyo ya Mount Elgon yaumaga Uganda. Na andũ a Matakwei nĩ magĩaga na hinya mũingĩ mũno kuma Uganda. Ona aya rĩ, nĩ ũkuona mĩcinga ĩyo ndĩũkĩte ĩkagera haha Nairobi ĩgaikũrũka. Harĩ handũ ĩratũrĩkĩrio na hau ĩgoka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ona mwena ũcio wa bũrũri witũ nĩ ũkwendwo naguo ũgitĩrwo. Ũrorwo mũno. Na andũ aya mangĩkorwo na angĩkorwo he kĩna bata wa gũthiĩ mbunge tũrĩ o kuo no tũgũteithĩrĩria. Tondũ kĩrĩa twĩna bata wakĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ng'ombe yaku nĩ ĩgitĩrwo, mbembe yakwa nĩ ĩgitĩrwo, muoyo waku nĩ ũgitĩrwo, muoyo ũrĩa ũngĩ nĩ ũgitĩrwo, o mũndũ nĩ agitĩrwo, na indo cia o mũndũ o wothe nĩ igitĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ ng'ombe yaku ĩkagĩa goro gũkĩra ng'ombe yakwa, atĩ yakwa no yũragwo na yaku. Maũndũ macio no nginya tũmamenyerere. Na kwĩ maũndũ tũrakũria ndeto ĩno nayo na ndikwenda gũtuĩka ngeria mũno. Tondũ nĩ tũratuĩkire ona ng'ombe igĩkua ciahĩnja rĩ, nĩ tuonaga andũ arĩa magĩkururĩrio ng'ombe nĩ rori ĩgathiĩ ĩkagũrwo nĩ KMC. Ya mũndũ wa Ndaragwa ĩgĩkua rĩ, tuonaga tarĩ magui mahingũragĩrwo moke mamĩrĩe ĩkue tene. Kĩũndũ ona kĩu nĩ ũkuona gĩgĩteithĩrĩria gũcangĩra meciria ma andũ magwĩciria kwĩ ng'ombe ciĩ bata gũkĩra cia arĩa angĩ. Atĩ angĩgĩkora na ng'ombe ona nĩ agwĩciria nĩwe wagĩrĩire gũkorwo na yaku tondũ nĩ cia maũndũ meciria macio tũtingĩtĩkĩra matuĩke nĩmo maroka gũtũteithia kũndũ kũrĩa tũrathiĩ. Na tondũ watho ũrĩ ho rĩ, gũtirĩ mũndũ tũrahatĩrĩria, nĩ tũthome watho tũrĩ hamwe na tũtige kuga atĩ, tũtige kũhanyũka kuga atĩ gwĩ gatiba tũrarũnga haha. No rĩu watho tũ thikũ ici tũthomaga watho, we ũgathoma mwena ũrĩa ũraigua wa gũkenia, kũu kũngĩ ũgatigana nakuo. Narrative ĩrĩa twĩnayo haha tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ bwana Mwathiri, no narrative ya ng'ombe nĩ ciarathirwo, no tũtiguaga ũhoro wa ũrĩa andũ aya mathiaga kũrĩithia mĩgũnda yene. Nĩkĩ gĩtũmaga ũndũ ũcio na ũngĩcenjia atĩa? Nĩ atongoria a mwena witũ matakoragwo makĩarĩrĩria mũno maũndũ maya, toguo Mheshimiwa Kĩoni arauga ũguo arerethera, kana nĩkĩ gĩtũmaga atĩ no narrative ya mwena ũmwe ĩrathikĩrĩrio? Nĩ maũndũ merĩ, mũndũ ũiguĩkaga mũno nĩ mũndũ ũhũra inegene rĩingĩ. Na rĩu mahĩtia ũndũ ta ũcio woimĩra rĩ, andũ a mũng'ethanĩro na mũno mũno Raila Odinga akamanyita moko, akahana ta areka atĩa, ta aramarĩrĩria. Na mũndũ ũrĩa ũrahũra inegene mũno nĩwe ũreka atĩa, ũraiguĩka. Rĩu ona amaria rĩ, the narrative ndĩreka atĩa, ndĩraiguĩka. Na ngĩenda kũgweta ũndũ ũyũ nĩ kĩrĩa kĩratũma ũhe hahũ kidogo nĩ gũtuĩka atĩ ihinda rĩrĩ ng'ombe cioragwo rĩ, noguo Tanzania yanyitaga ng'ombe 3,000 cia andũ a Kenya. Na cina ngũkũ. Ndereirwo Rũitũgitũ na mũhaka wa Kenya na Tanzania, na nĩ tũĩ mũhaka ũcio nĩ porous tondũ andũ famĩlĩ ci mĩena yerĩ, mũno famĩlĩ cia Okabi mwena ũyũ wa Arusha me mĩena yerĩ, me mwena ũyũ na me mwena ũyũ, na ũndũ ũcio nĩ ũtũire wĩkaga atĩa, ũthiaga na andũ nĩmaikanĩtie mũno across the border. Ĩyo no kĩrespectaga atĩ hena mũhaka. Rĩu ũkaigua atĩ ng'ombe nĩ cianyitwo 3,000 na immediately nĩ ma-auction 1,300, na nĩũĩ Magufuli nĩ mũrata wao. Hĩndĩ ĩno wanyitithania maũndũ ma merĩ ũkanjia kwĩyũria atĩrĩ, kahe ũndũ ũrathiĩ na mbere haha nĩgetha, tondũ nĩndaiguire rĩu hena rũgano rũngĩ atĩ gwĩ kanjũ ĩrathondekirwo atĩ no mũhaka andũ acio marĩhwo nĩ thirikari, na nĩ wega tondũ rĩu rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũ protect. No ũrĩa rĩu wanjia kũrehwo angle ya gĩsiasa nĩ kuonania hena mũbango wĩho ũtarĩ mwĩku atĩ, na ndĩmũririkanie mũno mwaka wa 2012 nĩ kwaumĩrire haro mũno Tana River, atĩ andũ mararũĩra maĩ, mararũĩra mĩgũnda. Haro ndĩrĩ yacoka rĩngĩ kuma gĩthurano gĩathira, which means ndĩarĩ haro ya maĩ na ndĩarĩ haro ya mahiũ, yarĩ haro totally different. Na nĩkĩo tũkwenda tũkorwo twĩ very careful as a country nĩgetha maũndũ macio marorwo deeply moneke ũrĩa magwĩka atĩa, mangĩsolvwo once and for all. Na ngwĩciria mheshimiwa mwĩbunge no mwaka manjie gwĩciria ũrĩa from a laws point of view ũrĩa ĩngĩka atĩ, ĩngĩ handle nyamũ ĩyo. Nĩ tũgweterera, no rĩu nayo mbunge nĩ ĩrathire recess, koguo tũgweterera ũndũ ũyũ hihi mũkorwo mũkĩarĩrĩria kuma mweri 29 gũthiĩ na mbere. Kana hihi kamĩtĩ no mũcemanie mbere? Na ndirona gĩtũmi gĩa twarĩrie mũno tũcokanĩrĩrio nĩ ũndũ wa ng'ombe. Nĩ ũndũ wa ng'ombe gũthiĩ kũrĩa mũgũnda wene. Ona kwa Makuhuri rĩ, wagĩthiĩ kũrĩithia gwake nĩkĩ? Aya, tuingire ũhoro wĩgiĩ cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Tuge igoti karu nĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩambĩka gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ thaa 5 cia kĩroko gĩa kũheana ũrĩa macira ma gĩthurano megũthikĩrĩrio kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũcirithania mũnene nĩwe David Maraga nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria gĩikaro kĩu rĩrĩ mawakiri a mĩena yothe ya na arĩa ya ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na cira-inĩ na cira ũyũ matanyĩtwo nao gũkorwo mekinyĩtie. Maya mokĩte o rĩrĩ nake mũnene wa watho kana Attorney General Professor Githu Muigai na mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Okiya Omtata mandĩkĩire igoti makĩenda nao gũkorwo makuruhanĩtio meta arata a igoti cira-inĩ ũyũ wona wambĩrĩria gũthikĩrĩrio. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaura wa Ndung'u wa Mwaura wa Gunya ndũrĩa ũkoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrũmĩrĩra cira ũyũ. Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ maitho mothe mekũrongorerio igoti karu rĩrĩa macira ma gĩthurano makambĩrĩria gũthikĩrĩrio. Rĩrĩ rũciũ rũbangĩtwo gũkorwo arĩ gĩikaro gĩa kwamũra mwerekero ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo harĩ gũthikĩrĩria macira maya kwambĩrĩria gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Mũcirithania mũnene David Maraga akĩrĩgĩrĩrwo gũtongoria cikaro cia igoti rĩrĩ mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩ nao mawakiri a mĩena yothe ĩrĩa ĩkuruhanĩtio harĩ cira ũyũ mathĩtwo gũkorwo maikarĩte igoti-inĩ mbere ya thaa 5 cia kĩroko. Gĩikaro gĩkĩ kĩa rũciũ gĩgĩtanywo kũgĩa na ũritũ makĩria. Thutha wa kwĩrĩkana mawakiri a mĩena ĩrĩa ĩthitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ marecũrania kũũria igoti rĩteanĩrie macira maya ona matathikĩrĩirio. Kuona mombĩtwo na mũthingi wa IEBC kwaga gũtabania ithurano njerũ cia wamũrani ũndũ ũrĩa ũtarĩ rungu rwa igoti rĩrĩ. Maya makĩhanĩkaga mũnene wa watho Githu Muigai na mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Okiya Omtata. Nĩ amwe a arĩa mandĩkĩire igoti ũmũthĩ makĩenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ ta arata a igoti. Rĩu igoti rĩgũkorwo na nginyagia wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũyũ. Kuona nĩguo thikũ 14 iria iheanĩtwo cia gũthikĩrĩrio gwa cira igathira. Harĩ matua marĩa igoti no rĩkinyanĩrie gũteanĩria macira maya mothe na gũkindĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta president mũthure gwa itĩna rĩa kerĩ. Noguo nĩ kuga kamĩtĩ ya kũnyabara ũiyũkia wa wathani ĩkarĩka gũtabania meharĩrĩria ma kũharĩrĩria president tarĩki 28 kũringana na gĩcunjĩ kĩa 141(2) gĩa gatiba. Oho ningĩ igoti no rĩkinyanĩrie gũkanja maumĩrĩra ma gĩthurano ta ũrĩa kwahanĩkire tarĩki 1 mweri wa 11. Noguo nĩ kuga Akenya magathing'ĩrĩrio gũcoka irebe-inĩ rĩngĩ mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte gũcagũra president kũringana na gĩcunjĩ kĩa 143 gĩa gatiba. Rĩrĩ mwerekera wa gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ ũtanyĩte kũrekererio mũthenya wa rũciũ nĩ igoti rĩrĩ. Mũcirithania mũnene David Maraga gwa itĩna rĩa kerĩ gũkuithio mũtharaba wa kũruta mwerekero ũrĩa bũrũri gũkorwo ũkĩoya. Gwa itĩna rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩnyihĩire mĩeri 3. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Twambĩke ndereti hau riboti-inĩ ya Mwaura wa Gunya tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ wĩ igoti-inĩ na gũkorwo maũndũ kana mĩtaratara ya ũrĩa cira ũyũ ũgũkorwo ũgũthikĩrĩrio ĩgũkorwo ĩkĩheanwo mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Gunya akorwo agĩtũtarĩria. Tũkwenda kũigua mawoni maku ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ mahana atĩa. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ twanjĩrĩria na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ macira hena macira maigana haha marĩa marathikĩrĩrio na macira maya nĩ ya matwarĩte. Nĩ tũĩ hena mũndũ wĩtagwo Khalef Khalifa. Ĩĩ na hena mũndũ wetirwo ũyũ warĩ mũmbunge wa Kilome Harun Mwau. Na hena ũngĩ wa NGO ĩretwo Institute of Democracy. Nĩ matatũ macira macio nĩ matatũ. Na rĩu Okiya Omtata nake nĩ arakĩenda kũrehe ũngĩ. Okiya Omtata nĩ cira ararehe kana nĩ gũka kuga nĩ arenda ndigwĩciria arenda gwĩkĩrwo ta amicus tondũ wa mbere Okiya nĩ tũramenya nĩ akoragwo aegemeire mwena ũmwe na okorwo nĩ ũrenda kũ enjoin as amicus amicus wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ neutral. Wĩra waku nĩ gũtuĩka nĩ kũ guide igoti kana maybe kurehe ũndũ ũtanarehwo nĩ both parties kana kũheana perspective neutral ya maybe angle ĩrĩa igoti rĩngĩgerera. Rĩu ndigwĩciria Okiya Omtata nĩ arenda gũtuĩka amicus, ngwĩciria arenda kũrehe either cira ũngĩ kana atuĩke interested party. Ndionete mandĩkithia make no ndigwĩciria arenda gũtuĩka amicus. Maũndũ marĩa marehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Khalifa. No. Mwau. Rĩtwa rĩu rĩrariganĩra nĩkĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Mwau. Maũndũ marĩa marehetwo haha nĩ Mwau rĩ, Mwau augĩte gũtiekirwo nominations. Koguo nĩkĩo ũhotani wa President Uhuru Kenyatta ndũngĩkorwo nĩ ta maĩ me irũtũ-inĩ nĩguo arauga. No rĩu haha naho rĩ Tiga gukorwo uhoro wigie nominations na hindi iria igoti riaugire ni fresh elections ire uguo ni kuga tungiambire guthie nominations kana ciama cithie ci nominate presidential candidate wao nigetha tucoke tuthie githurano i kana uria gwathire noguo kwagirire gukorwo gugithie mheshimiwa. Sorry, mundu gwitwo Mwau hari kaundu kahuthu ndageria kuona ni ati arageria kuga na tondu ni unjiraga miaka ĩrĩa ĩngĩ ndigakũririkanie rĩ no ndiganĩrwo ũyũ nĩ ũkũriganĩrwo ndũngĩriganĩrwo ndũngĩriganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa wanahũra mũbira mũkambĩrĩria preliminaries mũkambĩrĩria na kũu mwĩ timu ta 18 mũkahũra mũkahũra mũgakinya final ndiũĩ kana timu yanyu nĩ nĩ yakinya final kana no wona andũ mangĩ magĩthaka Harambee Stars tũrĩ ona thĩna ngũragia kana wahũragĩra itũra no wakinya final rĩ nĩ mwaroka kũhũra mũbira gũkaura ta rĩu mũkĩhũra mũbira kũrĩa gwitũ Ciamata mbura ũngĩambĩrĩria thaa 9 ũcio mũbira ndũrĩka tondũ no kũriura mbura yure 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 ũũ atĩ mũbira nĩ watĩrio tuge gwokwo weekend ĩngĩ gwokwo weekend ĩngĩ rĩ timu iria ciarĩ na kũrĩa thĩ rĩ mũndũ ũngĩ aume kũrĩa mũkĩra wa barabara ũkĩuge atĩrĩrĩ abana mũbira ũyũ ndũngĩhũrwo baina ũmũthĩ timu iria ingĩ itambĩrĩirie o rĩngĩ ũguo nĩguo Mwau arauga atĩ kĩthurano gĩkĩ kĩa mweri 26 rĩ tũtingĩathire na mbere na baino harĩa twakinyĩte tũtacokete o kĩambĩrĩria kwambĩrĩria kũmenya nomination fees nũ ũkũrĩha timu nĩ cigana igwĩtĩkĩrio maũndũ macio mothe na gũtirĩ nĩkĩo ti cira ũrĩ na magũrũ kana kĩongo nĩ cira wa mũndũ tondũ TV ciothe igũkorwo cirorete harĩa mũthenya ũcio rĩ nĩguo agĩe kahinda ga gũkĩoneka bũrũri-inĩ wothe na wakiri makorwo ho. Mwau ndarĩ na cira wĩna kũrĩa ũrĩ ona marĩa mangĩ manacirwo wa Mwau ndũrĩ na mbere kana thutha tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ arauga tiga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩta andũ arĩa angĩ moke hamwe na nĩ mũbira wa mũthia tũrahũra na twatĩrĩtie tondũ wa ũndũ ũramenyeka nĩ ũndũ mũna koguo tũtingĩcoka kĩambĩrĩria tuge andũ othe moke finals. Mwathi, fresh election nĩ kuga atĩa? Fresh election nĩ yagĩrĩirwo kũdefinwo kĩrĩa yagĩrĩirwo kwerethwo gĩceria-inĩ na katiba rĩ yugĩte fresh election ciĩkwo nĩ kũnalifywo nĩguo yugĩte na tondũ ti clear kana to ti clear atĩ kana nĩ mũgũcokera nĩ yugĩte within 60 days. Of course mũndũ mũgĩ andũ arĩa mandĩkaga katiba matigagĩkorwo magĩciria the whole process will be done again na andũ meke campaign na kwĩna minimum days ya campaign and all that but tondũ ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo kũdefinwo gĩceria rĩ mwaka wa 2013 Mutunga nĩ ateire cira wa petition na Professor Githu Muigai ta rĩu ũguo Njeri aroiga amicus curiae wa igoti rĩ akĩũria kĩũria andũ mata understandire kĩrĩa kĩratũma orie akĩũria ĩ rĩu rĩ korwo nĩ mwana alify rĩ nũ wagĩrĩirwo gũcokera gĩthurano gĩkĩ na igoti rĩkĩheana advisory na advisory ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo going forward tondũ it becomes law becomes nĩ interpretation ya Supreme Court ya sheria na makiuga andũ arĩa mararĩ ho nĩo magĩrĩirwo gwĩka atĩa gũcokera koguo hatirĩ wanjia na logics cia kuga atĩ andũ mangĩthiĩ to a certain level gũtuĩke nĩ kĩaharario ndũngĩcokera kĩrĩa ũgwĩkaga from point A aya na mũbira wa magũrũ nĩ rugby nĩ kĩgerio anything that you think about ĩyo nĩ logical thinking na nĩ practical tondũ nĩyo andũ magĩkaga atĩa matũmagĩra but over and above that kwĩna advisory registered igoti-inĩ ya nũ wagĩrĩirwo kũ participate gĩthurano kĩu na nĩkĩo kuona hĩndĩ ĩrĩa kĩanjirie hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa IEBC announce rĩ announce immediately gĩgũkorwo gĩthurano between President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga no nake ũrĩa agĩthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩkĩ determine aenjoinwo nake which means andũ arĩa marĩ ho rĩ macokere o so hena presidency ya igoti kuga ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo na igoti rĩa determine ũngĩũria Njeri nĩ agũkwĩra igoti rĩa determine ũndũ that becomes part of law. Gĩtwambe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Ene Tamboro. Ĩ ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru nĩ mũnyĩre wa Mbarire ndĩ Kabatini mwena wa Nakuru. Kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũguo twarahũkire ngwĩraga gũkũ na kuu tũkoragwo Kameme tuned. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa nĩ tũcokaria Ngai ngatho mũno nĩ ndaigua wĩ mzima mzima. Mũno mũno twarahũkaga tene. Kũmwĩrorera reke njuge ithuothe nĩ twetereire itua rĩa igoti mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere nyambe njuge ti wega igoti gũteagĩrwo mahinda nĩ andũ matarĩ na cira wĩna kũrĩa ũrĩ. Oguo ndaigua acimu acio mauga maũndũ mangĩ ti ma gwetererwo no warora mũthingi wa cira ũrĩa ũrarũgamio kũu nĩcio mararũgamia ndũrĩ na gĩtũmi. Nĩ wega Kenyans tũtĩage magoti. Igoti rĩrĩa itua rĩatua rĩgakorwo rĩ final no gũtikoneka mũndũ ũrathiĩ na nyunju ya karĩa nyika cia kangĩ nĩgetha akĩo gũtera bũrũri ũyũ mahinda. Na njuge andũ nĩndĩraugire ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Gatonya wa Kameme FM mũthenya wa ira. Ndĩramwĩra bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ kũroneka andũ aya opposition kwĩ maũndũ marageria gwaka. Na nĩ makũbatara mwaka ũcio marageria gwaka ũharaganio matanaũtwara mũno. Mahinda marĩa marĩ ma Bibilia nĩ wonire andũ mageririe gwaka nyũmba yetagwo Babeli. Nĩ makĩte magaka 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 no rĩrĩa Ngai onire andũ harĩ ũndũ mareka ũronania ta marenda kũnginyĩra kũrĩa ndĩrĩ nĩ maharaganirio na matiathiĩ na mbere na mwaka ũcio. Thirikari ĩno twĩnayo ndĩgatĩkĩre andũ aya maraka mwaka ũtarĩ mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ make. Tondũ nĩ maroneka andũ aya no marathiĩ na mbere kwĩyaka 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 na mahota gũkanarehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Maharaganio oro tene mwaka ũcio maraka tondũ nĩ wa gũthũkia bũrũri rĩ weherio oro tene mũndũ wa baba. Na otherwise no tũrathiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai gũkũ na kũiga thayũ. Nĩgetha tũnyitane ithuothe twarwo bũrũri witũ no ũmwe na tũkarega biũ tũtikũgayania bũrũri ũyũ tũcunjĩ. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire nĩ ũndũ wa ciugo icio na ũgeithie mũno andũ a kũu mwena wa Kabati-inĩ na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Gĩtue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Yes sir. Nĩ ũcio. Ũhoro waku nĩ ũcio? Ũcio etagwo Mũnyĩrĩ wa Waya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka aka ni ũcio. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Mũnyĩrĩ? Twageithĩka. Matongoretio nĩ Mwathi. Asante. Wakiri. Ndageithĩka. Na mũmbunge ũcio mũthaka ũguo mũno. Hothaka nĩ hangĩ. Thiĩ na mbere na thiĩ na mbere ingĩra ndereti-inĩ Mũnyĩrĩ. Rĩu ndũgũ witũ rĩ. Niĩ na no kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũũria wakiri. Ũria. Nĩ ndona nĩ wakiri mũnini mũno. Nĩakorwo e wakiri mũnini na ũĩ watho. Na tondũ rĩu nĩtuonaga andũ magĩtua meta wakiri rĩ. Ũkaigua mũndũ aratua hake harĩa hagĩrĩire. Nake ũrĩa ũngĩ aratua harĩa haramũbĩba. Ngakĩmũria atĩrĩrĩ. Aĩ makorwo mathomeire different watho. Kana ĩ watho to ũrĩa ũrĩa ũmwe. Njoke njũrie kĩrĩa kĩngĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndũngĩreherwo ũndũ wone ndũrĩ na magũrũ rĩ. He bata ũrĩkũ wa gũtinda ũigĩte Akenyans ũtinde ũmaigĩte me standby ũkĩmenyaga ũndũ ũcio ndũrĩ na magũrũ ona hanini. Ĩni niĩ na gũkũ ndũngũ ndĩrakũria ũtetere mũndũ ũcio witũ wa itũ. Nĩ tũrageria na no tũrathiĩ na mbere na kũgeria. Kiumia gĩkĩ ndigwĩciria nĩ gĩgũthira Mũnyĩrĩ. Twĩtĩre andũ acio erĩ mena mũhecimu wa MP ũyũ witũ wa Njabi. Nĩguo. Tũtige gũthambĩra gũkũ na tũthiĩ twatiga gũthambĩra. Kiumia nĩ ndĩramenya ũguo Mũnyĩrĩ. Kiumia gĩkĩ gĩtathirĩte rĩ nĩ megũkorwo me haha. Ndokĩra mũhecimu wa Jeremiah Kĩoni akĩgerera haha gĩkombe agĩkanda gĩkombe kĩmwe gĩa cai. Habari ndio hiyo. Nĩ thengio mũno. Haya, asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ya mũico. Kameme TV, hello. Gura, Gura. Ni ũyũ. Good morning. Good morning too. Nĩ ũtũtete brother, ũhoro wa rũcinĩ. Na nĩ ngacokanĩrĩria na njĩra nene. Gĩthiria mũndũ gwĩtwo Mwathi na Jeremiah Kĩoni na Rahabu Njeri. Twageithĩka. Twageithĩka. Rĩu nani ngakiuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ nomination na nĩ ngona hatiagĩrĩire. Ũguo Mwaũ arakiuga. Tondũ nĩwona ũndũ ũrĩa warĩ mũnene warĩ gũkũrana kana nĩ gĩthurano kĩa by election kana nĩ fresh election. No nĩwona aya nĩ makuruhanirio aya angĩ mendaga kũrũgama nĩ makuruhanirio. Tondũ tũkerĩtwo nĩ fresh. Rĩu ti ũrĩa gwatuĩkĩte atĩ no mũndũ no Uhuru na Raila mangĩrũgama. Tondũ nĩ fresh arĩa makĩĩkĩrwo. No gakuga nomination no already nĩmaiguithanĩire arĩa marũgamaga na magĩtĩkĩra rĩ. Nĩ marĩa ngakiona hatirĩ na njĩra. Hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũguo. Ũndũ ũngĩ rĩu ngĩenda kũria mwathiri megũnjokeria rĩ. Nĩtũraigua ta rĩu aya maratuĩka arata igoti rĩ. Na mbere. No makorwo hihi makuruhanĩte, ndĩraigua Rahabu Njeri akiuga no makorwo rĩngĩ nĩ gaciri nĩ kaũndũ nao marenda kwambĩka igoti-inĩ. No makorwo rĩngĩ matũmĩtwo nĩ NASA na chini ya maji kana hau hahana atĩa. Aya, ikaro hau mĩtambo-inĩ ngura. Nĩguo thank you. Aya, in fact reke twanjĩrĩrie oro hau. No gũkorwo amicus curiae ena ulterior motives kana no akorwo atũmĩtwo mũndũ ta Okiya Omtata. Okiya Omtata nĩ tũmenyaga mwena wake ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Athiĩte igoti-inĩ no akorwo atũmĩtwo nĩ ngwatanĩro ĩno ya NASA. In fact, korwo no ũririkane Ndung'u nĩ ndatũire njugĩte okorwo nĩ gũgũkorwo na petition twarĩkia gũthurana hĩndĩ ĩno tũrathuranire. Petition ici cigũkorwo cibairĩtwo nĩ andũ twĩtaga proxies. Proxies nĩ kuga matũmirwo nĩ mwanasiasa fulani. Mũndũ ndanauma gwake atĩ we wauma gwaku wathiĩ wa file petition, aca. Athiĩ kũ represent kĩama fulani. Na ũngĩrora petition iria cibairĩtwo okorwo nĩ mũmĩrorete wega, ndĩrĩ na ũtiganu mũnene na petition ĩrĩa yabairĩtwo August. Hatirĩ na ũtiganu ũcio mũnene. The issues iria ciĩho they are the same rĩu isipokuwa ĩno ya Haron Mwau. No petition ici, petitioners aya nĩ proxies politicians. Na tondũ nĩ ũramenya andũ a NASA nĩ maugire matigũ participate gĩthurano-inĩ, ũguo already ona mangĩthiĩ igoti-inĩ, igoti-inĩ rĩkũmoria mũkire haha gwĩka atĩa. Na mũtirarĩho hĩndĩ ya nĩ maugire mũtigũthurana. Ũngĩrora cira wa Haron Mwau rĩ, itanagweta ũhoro wa cira wa Haron Mwau reke nyambe ngwĩre ũhoro wa fresh election. Tũkĩ interpret constitution kana principles cia constitution interpretation rĩ, ya mbere ĩmwe ya principle ĩyo yugaga atĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩĩkĩra meciria-inĩ ma andũ arĩa madraftaga constitution ĩno. Makiuga fresh election rĩ nĩ atĩa meciragia, makiuga gĩthurano gĩcokerwo within 60 days rĩ marĩ na meciria marĩkũ. Toguo Mheshimiwa Mwathi arauga rĩ, constitution article 140 yugĩte gĩthurano kĩagĩrĩirwo nĩ gũtabanio a fresh election, yugĩte a fresh election within 60 days. 60 days ici rĩ, na nĩkĩo High Court yaugire mwauga tũcoke nominations 60 days citiganĩte, twĩke nominations na tũthurane nominations tũcoke tũthiĩ rĩu general election. Na ngwĩciria ũguo nĩguo rĩu High Court yeciririe kiuga there is no way tũngĩka nominations tondũ gũtirĩ na mahinda macio. Ũguo tũtingiuga atĩ fresh election nĩ gũcoka nginya nominations tũgũcokera na aya mararĩ ho. Haron Mwau araria ũhoro wa nominations, arauga gũtirĩ na nominations. Mũririkane Honorable Raila Odinga augire we ndara sign form 24A ĩrĩa ya kwĩyeheria ya kuga ndara participate gĩthurano tondũ gũtiarĩ na nominations. Na we interpretation yake nĩ atĩ form ĩno wagĩrĩirwo nĩ kũmĩcaina after nominations. Rĩu wambe ũrehe macira macio hamwe wone hena a political angle nĩ gũthiũrũrũkania tũrathiũrũrũkania. Na nĩkĩo njugaga Supreme Court magĩkanja gĩthurano kĩrĩa makanjire. Nĩkĩo ona in fact in most democracies Supreme Court kana magoti mao marĩa manene matikanjaga presidential election nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Presidential election tũtiroraga tu watho. Haha hena politics. Ũguo nawe wĩ ta jaji ũikarĩte harĩa no mũhaka ũkorwo na political mindset. Wambe ũrore watho ucoke ukorwo na a political mindset. Rĩu igoti nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrora. Haron Mwau nĩ aratwĩra ũhoro wa nominations. Honorable Raila Odinga aregire gũcaina form 24A nĩkĩ? Tondũ gũtiarĩ na nominations. Tondũ gũtiarĩ na nominations. Koguo Haron Mwau rĩu ũhoro ũyũ wothe nĩ politics. Nĩ politics na nĩkĩo niĩ ndĩrauga petitioners aya they are proxies. Mheshimiwa, nomination cia presidential ciĩkagwo mũthenya ũmwe na itinindaga atĩ ona ground gũkorwo gũgĩkwo voting. Ĩkagwo nĩ National Executive, no National Delegates Conference NDC, mweta NDC ĩgathiĩ mũka approve mũndũ ũmwe. Nomination citingĩekĩkire thĩinĩ wa thikũ 60. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩambĩrĩria kuga atĩ gĩthurano nĩ kĩambĩrĩria kwambĩrĩrio harĩa kĩambĩrĩirie, ũmenye gĩthurano gĩkĩ gĩtinambĩrĩria na nomination, kĩambĩrĩirio mwaka ũrĩa ũngĩ. Ona commissioners matarĩ athurwo, matarĩ mathurwo mbunge. Twambĩrĩirie kwĩharĩria gũthurana mwaka mũthiru, makĩria ma mwaka mũthiru. Tũkĩambĩrĩria kuga constituencies ihana atĩa, nĩ andũ aigana maregisterwo, maũndũ macio nĩ twarora register, nĩ twaci inspect, arĩa akuũ nĩ tweheria, nĩ tweka audit, maũndũ macio mothe no part of the elections. Kũndũ ũngiuga tũkwenda gũcoka mbara nginya harĩa nguga no nginya tũcoke harĩa mũbira harĩa wambĩrĩirie, tũkwenda mwaka ũngĩ mũgima. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ niĩ ndĩ Naivasha tondũ twarĩ andũ arĩa 27 arĩa mandĩkire gatiba ĩno Naivasha rĩ, tũkĩandĩka thikũ 60 rĩ, nĩ andũ acio mathiĩ kũrĩkĩrĩria maremanwo rĩ, macoke rĩngĩ marĩkanĩrie. Koguo na ti ndereti ndikĩru, no ũndũ ũrĩ ho na mathiĩ nginya Hansard ya maũndũ marĩa twaugaga Naivasha ĩho. Kĩrĩa tũtangĩekire Naivasha rĩ, na andũ no matetaga already nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩekirie maũndũ mothe thĩinĩ wa gatiba, tondũ nĩ yatiga gũtuĩka gatiba, ĩkũhana Bible. Koguo maũndũ mamwe matirĩ na maya marekwo magoti-inĩ rĩ, nĩ maritũ harĩ ithuĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na nĩ tũrona magĩtũtera mathaa, no nĩ magĩrĩru tondũ mĩaka ĩngĩ 40 ĩgoka rĩ, ciũria ici cikorio. Koguo maũndũ magũthiĩ matherete, na moritũ maya tũrona twĩ namo kana tũkona tũkĩgirĩka ta bũrũri, nĩ mweke wa gũkũra na gwĩkĩra hinya gatiba itũ. Na tiho nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona arĩa marahanyũka kuga nĩ tũmĩrũnge, nĩ tondũ matirĩ maramĩtĩkĩria ĩkũranie na ithuĩ, na tũkũranie nayo. Maũndũ maya macira maya ma igoti rĩ, nomo mathiaga magĩthondekaga watho ũcio, kauga haha harĩkaga ũũ, haha harĩkaga ũũ, tũtigacoka hau rĩngĩ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ona tũngĩtinda haha na mũndũ ũcio ũrauga igoti-inĩ nĩratũtera mahinda nĩguo, kana andũ matũtera mahinda igoti-inĩ nĩguo, no nĩ harĩ na mweke wa kũmenya atĩrĩrĩ, na rĩu igoti nĩ rĩagĩa mweke wa kũthiĩ gĩtheragia kũrĩa gũtarĩ gũtheru, nĩguo rũciũ ũngĩka kaũndũ gakorwo ũmenyete ũguo. Harĩ ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuongerera ũtanorio na wa cira ũyũ. Cira ũyũ nĩ mwega harĩ ithuĩ ta niĩ mũndũ wa Jubilee. Na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩno, mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũhũra mũbira na gũkũ Kamũkũnji rĩ, arauga atĩrĩrĩ, Uhuru ndathurirwo, ona gĩthurano gĩtiaharĩrĩirio wega, andũ matiaumĩrire aiganĩru, na ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ mahingire, na igoti rĩgũka kũhũra mũhũri rauge atĩrĩrĩ, ona gĩthurano kĩarĩ kĩega. Koguo ũhoro wa legitimacy, kiugo kĩu tũrahũthĩra gĩa gĩthũngũ legitimacy, twĩ nayo ithuĩ already, tondũ maũndũ maya manekĩka thĩinĩ wa thĩ, andũ marĩ gũcokera gĩthurano gũtirĩ hĩndĩ andũ maumagĩra ta ũrĩa maumĩrĩte mũthenya wa mbere. Tũcoke tũheo mũhũri nĩ igoti wa kuga gĩthurano kĩu nĩ kĩagĩrĩru. Koguo igoti rĩrĩ rĩgũka gũtũteithia harĩ gĩthĩna gĩkĩ tũrona kĩrehwo nĩ Raila nginya thĩinĩ wa thĩ, tondũ igoti onayo Supreme Court nĩ yaugire gĩthurano kĩa Uhuru kĩa mweri 26 mena William Ruto nĩ gĩekirwo wega, nĩ kĩagĩrĩru, nĩ legitimate. That is the silver lining harĩ itu rĩrĩ tũrona. Mwathi, andũ ambassadors na international community nĩ rahũrwo nĩ Raila Odinga. Nĩ tondũ na marahũrwo makĩragwo nĩ maraingĩrĩra maũndũ maraingĩrĩra maũndũ ma Kenya na nĩ maraegemea mwena ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa Obama arĩ gũkũ rĩ, tũmaũndũ tũtũ twĩcokagĩra tũthiaga tũgĩthiũrũrũkaga tũgacoka o harĩa. Hĩndĩ ĩrĩa Obama arĩ gũkũ rĩ, nĩ akina Wetangula nĩ methire meeting nake. Na Obama AKU agĩthiĩ akiuga inyuĩ tũthiaga hĩndĩ ĩrĩa mwĩna thĩna mũgoka mũkauga tũteithieni, no hĩndĩ ĩrĩa tuoka tuoga reke tũteithĩrĩrie ningĩ twaga kuga ũrĩa mũrenda mũkanjĩrĩria kuga hapana, sisi ni watu wabaya. International community reaction yao thaa ici rĩ, tondũ wonete, in fact he has singled out kana nĩ anyitĩte mũndũ ũgwĩtwo Robert Godek na Nick Haley ũrĩa wa Ngeretha, kĩrĩa ambassador wa Ngeretha. Mabũrũri macio merĩ rĩ, nĩmo marĩ ma mbere kũregana na ũtongoria wa Mũgathe Uhuru Kenyatta. US makiuga choices have consequences, nayo Ngeretha makiuga it will not be business as usual. Na rĩu nĩo mokĩte makanjĩrĩria kũnyita mbaru nginya ũrĩa ithurano cirekwo na system cia thirikari. Mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro rĩu rĩ, nake arahũra andũ aya international community. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ Raila Amolo Odinga? Nĩ mũndũ wa siasa, nĩ mũndũ wa propaganda, nĩ mũndũ wa flip flopping kũringana na harĩa interest ciake. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, he kiugo kĩratũmĩrwo mũno kĩa justice, na nĩ ndona andũ ta D maki update ũhoro wa justice, justice denied. No justice he Raila rĩ, justice nĩ wĩtĩkanie nake. Wĩtĩkanie nake bas twĩtĩkanie na ithuĩ ta NASA kana CORD kana ODM ni as an individual no mwaka wĩtĩkanie na nĩ ũkũririkana nĩ aracoka Aramithi na ararĩ bũrũri wa America na akiuma gũkũ ona kwandĩkĩtwo mũno social media ũrĩa gũthiĩ ku address Congress, ũrĩa gũthiĩ gũcemania na congressmen nĩgetha amere ũrĩa Kenya kũhana. Athiĩ kuo, athiĩ tũmĩcemanio na ngwĩciria ngarĩ gwatuĩkire nĩ matũmire one of the clerks ya Congress nĩgetha mathiĩ mageke atĩ magathikĩrĩrie. So for him, angĩkorwo ndũramũ support ndũgĩkorwo ũkĩaria ma. Angĩkorwo ndũreka atĩa? Ndũramũ support ndũgĩkorwo ũkĩaria ma. Na rĩu nĩho hena haro ĩyo. Obama nĩ ũkũririkana Obama atanoka tondũ no agweta nĩ athiĩte US maita maigana ũna na gũgatuĩka ona nĩ arathiĩ White House na kũrĩa kũngĩ, no gũtiarĩ na any evidence yake ya ũguo, yarĩ propaganda nĩgetha gũtuĩke nĩwe watũma oke Kenya. Na gũkĩhana ũguo, you know, in the rumor, in the rumor mongering rĩ, gwatuĩka nĩwe watindĩka ũguo. No Obama nĩ arũgamĩire akiuga angĩkorwo ndũngĩ support your commander in chief, whatever you think about him, it's an institution, ndũngĩnjĩra wĩ patriotic. Na kuma hau noguo na wonire bendera cia America ciaikũrũka kũrĩa cia no kũririkana gwĩ kũndũ kũmĩra ũndũ bendera ya America nĩyo yakoragwo ĩtongoretie bendera ya Kenya. Kuma mũthenya ũcio bendera icio ciothe ikĩgwa tondũ andũ nĩmamenyire haiya na nĩ maũndũ maya tũreragwo ti mama. So for him, unless ũkĩmũ support na wĩtĩkanie nake ndũngĩkorwo ũkĩaria ma, tondũ ũrĩa ndĩraria rĩ noguo ũngĩkĩka na noguo ũhoro wa ma. Na njuge he ũndũ ũrekĩkire bũrũri ũyũ, ũndũ mũnene mũno na mheshimiwa no mwaka ndĩmũcokerie ngatho. Mĩaka karũndo gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio wa mũng'ethanĩro aroigaga ũkaga gwĩkĩka. Oiga Isaac aninyũka akainũka, oiga ng'anieka wa igũrũ ng'ania gũkũmĩra maũndũ agatindĩkwo. Arũgamire akiuga gũtigwĩkwo gĩthurano, nĩ tũrekire gĩthurano. Arũgamire andũ matigathiĩ wĩra, andũ akĩrũgama andũ matigathiĩ wĩra, andũ marathiĩ wĩra. I think ta bũrũri nĩ gain nene mũno atĩ bũrũri ũyũ ndũgũhũrwo hostage nĩ mũndũ ũmwe, na nĩkĩo naniĩ ona ndĩretĩkania nake atĩ cira ũyũ nĩ mwega nĩgetha ũndũ ũcio ũngĩthiĩ igoti-inĩ, nĩgetha igoti rĩamwe Uhuru nĩ acagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ kũmũhe legal legitimacy. Na no mea kwĩna kĩrĩa ithatũ cinyitĩrĩre oro ũguo, cinyitĩrĩre oro ũguo bwana Mwathi, twambe tuge thimũ na gathirĩrwo nĩ credit pole. Kameme TV, hello. Karibu Nyeri. Yes sir, ĩ Gatheru. Gũtirĩ na ũru ona hanini gũkũ gwitũ gwa Kameme. Kamae kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gabura karoiga ĩ. Kaba ndoro. Ĩ tũhurũkĩte nyũmba nĩ tũkinyĩte harĩa heragwo mũndũ arĩe kĩrĩa ethete ĩ. Twetereire icio ingĩ imere. No rĩu ndirarekiurire biũ Mr. Mbũrũ rĩ. Rĩu nĩwaigua mũndũ no akĩrĩire kĩrĩa ethete tondũ gũtirakĩhotekeka gũthiĩ wĩra nĩ mbura kũnene mwena witũ wa Kamaĩ. Umĩra kabuti. Ngeithĩria Mwathi hau. Ndageithĩka. Na mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩoni na nĩahorera mũno ndiramenya nĩkĩ. Mheshimiwa. Nĩahorera mũno mũno ĩ. Mheshimiwa ndakoragwo na maũndũ maingĩ we. Mheshimiwa we ndakoragwo na maũndũ bote. Nĩ ndona ũguo ngeithĩria wakiri. Nĩndageithĩka. Rĩu niĩ ngĩiga ndereti reke njuge atĩrĩ Mr. Mbũrũ. Ithuĩ cira ũyũ nĩ tũrahũku no ũgũthira ĩ. Mbũrũ. Atĩa? Cira ũyũ nĩ tũrahũku no nĩ ũgũthira. Ĩ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Gatheru. Ĩ ndakwa cira ũyũ nĩ tũrahũku nĩ ũgũthira tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩrekirwo andũ matingĩingĩria atĩ ta kĩa mbere. Tondũ okorwo nĩ ta andũ aingĩ nĩ maranogete nĩ ũhoro wa siasa. Hello. Hello. Oi network ni eka atĩ. Ugire credit. Nĩ tũkĩoe thimũ ĩngĩ. Geria gũtũnyitia rĩngĩ bwana Gatheru. Kijana msafi? Ndung'u. Yes sir. Kĩrĩnyaga sawa. Atĩa? Kĩrĩnyaga ĩ. Ĩ. Ndĩrakwĩrire nĩ kungome ya Kameme. Ĩ. Asante sana. Ndi ya Kameme. Ĩ. Na twĩ sawa mũno gũkũ. Ĩ. Kamba ngetheria atongoria ũcio, ngetheria wakiri Mwathi. Nĩndageithĩka. Mheshimiwa. Ĩ ngeithi nyingĩ. Madamu. Na ndĩmũkoragwo na thukuru mũno makwaria. Kwenda kũria mheshimiwa kĩũria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Thĩinĩ nĩ mekwenda mathondeke kabajeti kanini kana mahĩtũkie kaũndũ gagakoragwo gagĩcĩba mbeca o mwaka tondũ bingo ya ithurano ndũng'ũĩ wĩra ũrĩa ũrarutĩtwo wa mĩaka 5 ndũng'ũ tũnyariraga wothe bingo ya ithurano na ihinda nini mũno mĩeri 2 tokorwo nĩ twanyarira ũndũ ũrĩa tũrarutĩte mĩaka 5 okicendo nĩ thĩinĩ wa ndireti ndũng'ũ kana mũgĩke atĩrĩrĩ ndũng'ũ nĩgetha andũ arĩa meganĩre ya Raila na arĩa mangĩ ũgĩcenjia gatiba akorwo kura ya mũkenya ĩtĩna bata ĩ akorwo nĩ Raila magakĩrũaga na Uhuru mbara ya makobi ũrĩa gũtinda ũrĩa ũngĩ agagĩtuĩka no mũthamaki mbara ya tharia njata Ruto makanyitana na Raila mbara ya makobi o barĩa makathiĩ ũkathi kendonye thĩinĩ wa ndereti. Thengiũ mũno Gatheru nĩ gũtũcanjamũra. Nĩ thengiũ mũno kijana msafi. Tũngĩtuĩka matira maya me igoti-inĩ kwĩna cira ũtena bata ndĩrona ũtena bata mũndũ gwĩtwa ũrĩa atwarĩte cira wa gũcitanga Raila ũcio nĩwe ndĩrona abĩtĩtie mũno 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 tondũ nabe Raila chance nabe andũ ma Raila chance ya gũtetera Raila ũngĩroria mwao ĩ twarethondekera arenda kũmenyeka thĩinĩ wa bũrũri no ũrĩa acitangĩte Raila atĩ nĩ aregire kwĩ gĩthurano ũcio nĩwe ndĩrona abĩtĩtie na rĩti igũrũ mũno nĩ ũndũ nabĩa ũngĩroria mawokiri ma Raila me igoti-inĩ no kwĩ mũndũ ndĩracangĩte Raila rĩ mawoki atĩngĩrĩkũ tũngĩrĩ gũthikĩrĩria cira wa mũndũ ũmwe. Aya nĩ ngatho Kameme tũre na nĩ ngatho mũno kijana msafi na nĩ wĩkaga mwega mũno nĩ gũtwĩra Kameme tũre tũgacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Geithia andũ othe a Kiambu Tũgũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga uga andũ mambanĩre njata njata tũhũrane makomoni. Hauma na point ithatũ uma na nguga he thirikari-inĩ rĩ ũhoro ũcio wa legitimacy rĩ he thirikari ya Kenya ĩ amu ithatũ he ya bunge nĩyo legislature, he ya judiciary nĩmo magoti na he executive. Gĩthurano kĩrekirwo na executive nĩ aracagũrwo na araheo certificate koguo nĩ president elect. Bunge rĩ hatirĩ kĩũria tondũ majority nĩ andũ ake koguo hau ena legitimacy. Rĩu ĩtigarĩte amu ya thirikari judiciary. Rĩu cira ũyũ ũngĩthiĩ na mbere wamũrwo ũrĩa tũrona nĩ ũkwamũrwo tondũ nĩ gũteo magũteo nĩ kuonania gũkorwo the three arms of government ciĩ nake in terms of legitimacy. Rĩu andũ aya nĩkĩo rĩu magũthakĩra mũbira wao kĩharo ka mũkũnji nja ya watho nĩgetha nao andũ arĩa me watho-inĩ rĩ macarie ũrĩa makũdeal nao kĩwatho. Ĩ to bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wa democracy. O tũgĩthiaga na mbere Njeri kiugo ũkĩrĩkĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ we ũkĩrora rĩ one Supreme Court thaa ici rĩ nĩ thĩinĩ wa watho kuga ona gĩkĩ gĩtia tabanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mangĩciria gũthiĩ ũrĩa mathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ likelihood he kiugo he hĩndĩ wokire haha hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ watuirwo mweri ĩmwe twarĩ nawe haha na ngĩũria atĩrĩrĩ no twĩkore twĩ thĩinĩ wa gacaikũ ka atĩ no tũtũre haha tũthiaga igoti-inĩ gĩgakanjwo tũgacokera kĩgeo ũkiuga cira no nginyagia ũkinye handũ ũthire no nginya tũnina litigation has to end. Nĩ tũkinyĩte harĩa atĩ macira maya nĩ manogetie andũ ũũ atĩ igoti rĩtirĩ na option ĩngĩ no nginyagia rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri. Itana gũcokeria reke nyambe njokerie mũndũ wahũra thimũ haha oria Raila arathitangagwo nĩkĩ nĩ kwĩrwo ndana nĩ aregire gũ participate na gĩthurano. Ũhoro ũcio wothe ndĩ analyzete ngona atĩrĩrĩ umenye Honorable Raila Odinga ndangĩerire Orengo thiĩ igoti-inĩ file petition tondũ nĩ mambĩte kwĩyeheria ũguo there's no way mangĩra file the petition no mũhaka mangĩra make sure nĩ maingĩra igoti-inĩ nĩgetha maheane their side of the story. Na rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra macira maya nĩ proxies. Rĩu Harun Mau no korwo arekĩrie hau Raila Odinga nĩgetha andũ a NASA makakorwo na kanya ga gũka igoti-inĩ no matigakorwo nĩo merehire makera igoti ithuĩ nĩ twathitangiirwo no mũhaka tũngĩoka kwĩ defend. Rĩu no mũhaka Raila angĩaheana his part of the story igoti-inĩ na nĩkĩo arathitangirwo. However they did it ũrĩa njĩra ĩrĩa marakĩgereire it is all political. Katiba ndĩtwĩrĩte macira ma ku challenge presidential election mangĩbairwo maita maigana kana twa mũndũ abaira cira rita rĩrĩ tũthurane rĩngĩ ũhoro ũcio no wathira. Katiba ndĩheanĩte ũguo ũguo no tũtũre tũthiũrũrũkaga haha tũthiũrũrũkaga tũthurane mũndũ ũngĩ athiĩ igoti-inĩ auge ndanaiganĩra tũtũre gacaiko kau. Kwĩ principle yugaga ya watho yugaga litigation has to come to an end. And I am very sure judges, because they are senior advocates before they became judges, ni moĩ ũguo atĩ litigation has to come to an end. Cira no mũhaka ũkinye handũ ukinye muthia. Na in fact the reason urona andu aingi Kenyans matiracugurika muno na uhoro wa cira uyu ri ni tondu andu ni manogete. Mundu biacara yake ndiraingiria mbeca uria iraingiragia tene na ni arona muturire ni urugamire riu agatigana na uhoro ucio wa siasa wetha arugamire mwena wa NASA kana wa Jubilee. A Kenya ni manogete na riu ni marenda bururi uthie na mbere na ngwiciria riu ona judges aitu na nikio ngwirire mangiuga ni mekunalify riu githurano giki ni thina ungi riu munene megukorwo magiturehera na no muhaka makorwo na political mindset tondu presidential election ni politics. Fine hakiri na watho uria marumagirira wa Elections Act na kuria kungi no ni political, it is all political. Riu judges magiaga gukorwo na political mindset mone ati petitions ici cibairitwo haha ri o uguo mundu ucio ugire ni abuse ya court process kana andu maroka ku misuse igoti na no muhaka bururi uthie na mbere na hena maundu maingi muno at stake. Riu no igua ng'ombe icio cikiuragwo he thigari cioragirwo, security is at stake tungiambiriria riu ni gukinya nginya hau. Economy ya bururi at stake hena maundu maingi muno. I am hoping rita riri Supreme Court ni gu consider maundu macio mothe. Comment yako ya mwisho tukirikiria mucigwa. Wa mbere judgment no nginya kona nyamu itagwo public good. What is the public good? Harĩ cira harĩ itua rĩrĩa igoti rĩratua rĩtingĩtũtuĩra tũcoke na thutha o makĩonaga bũrũri werekeire kũhingwo maũndũ-inĩ ma ũhũri wa biacara na maũndũ marĩa mangĩ andũ mekaga. Koguo andũ othe magĩthomithio watho rĩ nĩ hakoragwo na ũhoro wa kwĩrwo atĩ ũgĩthondeka judgment no nginya ĩkorwo ũguni wayo harĩ mũingĩ nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo ũraigua nginya mũndũ ũtarĩ wathiĩ gũthomithio watho ena ũhoro ũcio wa kũhurũka ngoro nĩ kuona atĩrĩ haya tũkinyĩte no tũthire na njĩra ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩtũcokia na njĩra ĩyo. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ atĩ ona gũkũ twerekeirio angĩkorwo alternative yarĩ NASA rĩ ĩrĩ kũ rĩu na nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Koguo ũngĩgĩtwĩra twage gũthiĩ na kũrĩa andũ arĩa maikirie kura marauga tũthiĩ ũtwĩre tũthiĩ na kũ kũngĩ tiga ũkorirwo nĩ na nĩkĩo mũndũ agĩtuĩka jaji wa Supreme Court wĩra ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wĩra mũritũ na nĩ wagĩrĩire kũritaritũha tũtikanagie na andũ matareciria ũhoro wa bũrũri maikarĩire itĩ icio. Ndinarĩkia reke rĩu ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ na ndikuoya kuoya kahinda kanene. Gũthitangwo kwa Raila ũcio nĩguo cira ũrĩa wĩna bata mũno harĩ niĩ Supreme Court. Gũkorwo nĩ mathitangĩtwo Raila, Mudavadi, Wetangula na Orengo na Kalonzo. Kalonzo nĩ ariganĩra tondũ nĩ athire rũgendo nĩguo tũmeterere magĩũka. Gũkorwo mathitangĩtwo ũcio nĩguo cira ũrĩa wĩna bata mũno tondũ nĩ marekire ihĩtia inene mũno rĩa gũkorwo atĩ no magirie andũ maikie kura na matũme kũndũ kũmwe kũgĩe ngũĩ andũ acio mage gũkorwo makĩrutithia kĩhoto kĩao gĩa gũikia kura mũthenya wa mweri 26. Koguo nĩ harĩ na bata wa igoti ritũ tũigue rĩkiuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgeka ũguo rĩ rĩu nĩ ihĩtia na nĩ ũhoro wa gũtuĩrwo na nĩ criminal offense. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũcoka wagĩrĩire ũrũmĩrĩrwo nĩ DPP mũndũ ũgwĩtwo Tobiko andũ aya mathitwo na criminal offense. Hau nĩho ũhoro wa bũrũri ũrĩ tondũ nĩ tũkwenda kuona kĩũndũ ta kĩu kĩa imaramari na itoi tondũ ongorwo kũrĩ ũmaramari na ũtoi icio nĩcio ngerekano njega mĩtugo ta ĩyo ĩrekirwo. Handũ hau hena bata wa hakinyio mũthia tũtikanagerio hau na nĩguo maũndũ maya maracoka kumbĩkwo rĩ mage njĩra. Mwathi kiugo gĩaku ka mũico. Ũrĩa ngugĩte macira macio nĩ mega nĩgetha makorwo makĩonanĩria mwena ũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũkorwo hatarĩ na any doubt to bũrũri-inĩ wa Kenya kana mabũrũri-inĩ mothe thĩ yothe ũrĩa twerekeire. Nĩ ngĩrĩkia no kuga andũ aitũ tũikare tũkĩhoyaga bũrũri ũyũ Ngai nĩ mũĩ nĩ atwendete mũno nĩkĩo tũkoretwo tũthiũrũrũkĩtwo na andũ makoretwo na mathĩna maingĩ na Ngai agatũiga hau twĩna amani njega. Kũrĩ andũ marenda gũthũkia amani ĩyo tũtigetĩkĩre kũmarũmĩrĩra Tũtigetĩkĩre thĩna ũcio marenda kũrehe bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ngatho mũno wakili mheshimiwa. Na andũ a Ndaragwa magĩe thayũ. Ndio ndio, ũhoro wa ma nĩguo ũcio. Na Nĩ ngatho mekĩo. mũno bwana Mwathi. Tia gũta. Tũraugire na Nyandarũa tũratinda gũkũ twĩna Wangeci tũkĩina ũhoro wayo tũkauga ĩyo nĩyo the next frontier thĩinĩ wa Central, tondũ wa mbere nĩ mũhetwo mirioni 120 cia gwaka kĩganda kĩa watho, ũguo tũmwĩroreire mũno. Ona cia gũthondeka thitima, ona ũtongoria. We are the next frontier. Hau by the way Hau mũno. Njĩtĩkanie nawe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ rũrũ nĩ gũikarania na ithuĩ, nĩ twaikaranga we kahinda, no toguo atongoria aitũ maragĩthiĩ na mbere na kuga wa mbere ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ, tũtigathiĩ kũhũhania na andũ. Twetereire cira ũyũ ũthikĩrĩrio. Cira ũyũ ũgatuo rĩ? Mena within 14 days kuma rĩrĩa wakaigua. Kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie. Na rũciũ ngwĩciria nĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa kanana. Kinya mweri 20, 20 November, 21st November hau. Aya, tũgũgĩkorwo tũkĩũthikĩrĩria, tweterere maũndũ marĩa tũigue, maũndũ marĩa megũkorwo makiumĩra, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmathathaũra nĩgetha onawe wĩ ta mwĩroreri witũ wa Kameme ũkorwo ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya na ũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri waku.